Agana maitho. Ugitoba izwe Ngai baba turugamite haha. Magongona nĩ kĩndũ kĩrĩ bata harĩ ũndũire wa Mũgĩkũyũ na kuma matukũ-inĩ ma tene matũire marutĩte magongona kũrĩ Mwene Nyaga, na magongona maya marutagĩrwo rungu rwa mũtĩ wa mũgumo ũrĩa ũtũire ũhetwo gĩtĩo. Ceceni-inĩ ya borithi ya Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga, ndundu ya athuri a kĩama kĩa makaunti-inĩ ya Kirinyaga mekinyĩtie gũkũ gũthaitha mũtĩ ũyũ wa mũgumo ũrĩa wegũithirie na ndũngĩario haha ũtathaithĩtwo na njĩra ya gũtabanĩrio igongona. Ũguo ndĩhumbĩte, andũ aingĩ mangĩona ũrĩa wĩhumbĩte ici na akehumba indo ta ici rĩu njĩkĩrĩte haha ngingo, mũndũ ũcio etagwo mũndũ mũgo. No niĩ ndirĩ mũndũ mũgo, niĩ ndĩ mũgongoni. Aingĩ mahota kuga ũrĩa nĩ mũgũrũki kana nĩ mũndũ ũrĩa ũkoragwo arĩ na ngoma kana mũrogi nĩ ũndũ wa kwĩhumba ici na indo ici njĩkĩrĩte haha. No ici ciothe njĩkĩrĩte haha nĩ cia gĩthomo, gũthomithia andũ nĩ cia wĩra ũrĩkũ. Mũgongoni Mathenge wa Iregi ũrĩa ũkinyĩire gĩkĩro gĩa gũtabania magongona ma Ũgĩkũyũ nĩwe ũratongoria igongona rĩrĩ, na mbere ya igongona rĩambĩrĩirie athuri aya marambĩrĩria na kuoya moko marorete kĩrĩma-inĩ kĩa Mount Kenya kũrĩa Mwene Nyaga aikaraga na makambĩrĩria kũhoya. Mũtĩ ũyũ nĩguo arutagĩrwo magongona nĩ athuri arĩa marĩ kuo tene. Nayo borithi ĩgĩũka gĩakwa ha gĩoko haha. Icio borithi itikĩrĩ hinya na mũgumo ithe tũrĩ hinya. Ciarĩ nĩkĩ kĩngĩehera kĩrĩa kĩngĩ? No kĩmwe gĩa cukuru ĩngĩakwo ĩkore mũgumo rĩ, mũgumo ũcio nenehe rĩ, nĩ cukuru yambũragwo kana nĩ mũgumo? O kĩmwe gĩa cukuru yehere kana mũgumo ĩke atĩa? Ũyũ guo mwene nĩguo auga niĩ ndikwenda gũikarania na andũ arĩkũ? Niĩ njehere kĩndutĩra kĩgongona ĩ, nĩgetha haha borithi ĩno yanyu rĩ ndĩkagĩe na thĩna. Mũthuri ti Mathenge wa Iregi agatwĩra atĩ mũgumo ũyũ nĩguo wegũithĩtie thutha waguo kũnoga nĩ gũikara ceceni-inĩ ĩno, na ta kĩgongona kĩa Mũgĩkũyũ mũgumo ndũikaranagia na ũthamaki ũngĩ. Igongona no nginya rĩtabanio na ũbacĩrĩri, mũgongoni akĩhũthĩra ira, ũkĩ na njohi cia kũrathima igongona. Igongona-inĩ rĩrĩ ngoima ĩtarĩ maroro nĩyo ĩhũthĩkaga, ĩgacinwo na gũtuĩka mũhu ĩrĩ ta igongona rĩa Mwene Nyaga, na nyama ĩno ndĩrĩagwo nĩ mũndũ. Athuri arĩa maranyita itemi igongona-inĩ rĩrĩ no nginya makorwo metheretie ihinda-inĩ rĩa thikũ 6 matekuona kĩmwĩrĩ kana gũkoma na atumia ao, na igongona rĩrĩ gũtirĩ mũtumia wagĩrĩire gwĩkinyia. Na ndogo ĩno ya Bata Straight nĩ kĩoneria atĩ igongona nĩrĩetĩkĩrĩka nĩ Mwene Nyaga, na mũtĩ ũyũ rĩu no ũtemwo, no ngũ ciaguo ciagĩrĩire kũhũthĩka mũgongoni aheana rũtha. Igongona rĩngĩaga gũtabanio gũkoragwo na thagũ ũngĩrehe maũndũ moru. Handũ-inĩ ya Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.